andũ athĩ nĩguo Ngai atũongagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi. Kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai. Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona. Nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ngamba noru. Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo. Moririkanie kĩrumia Kenyatta kĩrĩ guoya. Mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia thĩi ũyũ mbeca. Agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ. Mwacokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo. Na mugo wake mbirũ nĩakuire kĩugire keitwetere itua rĩa Ngai. Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ. Na wendo wa Ngai ũrũme nyambo. Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai. Arĩa atongoretie matingĩũra. Gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuona no ithuaya. Twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũongagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire. Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi. Kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai. Kahĩka wariganĩire iganjo.
Twaigatire nyakero na rurimi tukiuga marothorwo ni tĩri wa Kenya. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo, kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku, itua manoru na ngamba noru, Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo. Kĩrumia Kenya ta kĩrĩ guoya, mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia thĩ ũyũ mbeca, agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ, macokania ndundu mwĩrane atĩa, mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo, na mũgo wa kĩbirũ nĩakuire, kĩugire keitwetere itua rĩa Ngai. Atia. Hey. Aha. Itwe twari kona no idwaya. Rubaru kiorera. Andũ othe nginya mburu. Tukiohwo tũgĩthamio na no idwaya. Tũbanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati. Twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ, Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya, kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ, na wendo wa Ngai ũrũme nyambo, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai, arĩa atongoretie matingĩũra, Gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuona no idwaya. Nyumba ya Mumbi ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ, nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno, andũ aitũ ciana ici tũciarĩte, tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire, Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya, kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo, tĩri witũ mũtikarekererie, nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi, kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, tahĩka wariganĩire iganjo. I love that. Rwĩmbo rwega mũno rwa The Late Joseph Kamara, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka gwa kameme, na niĩ njĩtagwo Baby Top WCW mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the King Pin. Nĩ ithuĩ twarĩ kuona no na kũra Ngai wa Mũgĩkũyũ nĩ Ngai mwega. Ithuĩ twaremire ndari no magogo. Ngai wa Mũsabere. Na Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mwega mũno, na nĩ mũrathime, nĩ mũndũ wĩkĩo, na nĩ mũndũ mũũgĩ. Mũndũ mũũgĩ. Yes. Na nĩ mũndũ we ũikaraga ũguo akamba gũthimĩra, akona ũkĩmũkua ta karuru
agakurora uguo akareka wiki uria ureka ekona uria uramukua wana nowe no aramenya uria arabanga agakunja kara na we andahenekaga meri ndungimuhe ni maita meri tariu he kanyamu ndironire mugikuyu aunira ritho uguo arauga it will come to pass yes karaiga atiriri with as little as 3,000 monthly rent yes ordinary Kenyans including Mama Mboga yes will own a house. Wow. Oops. Wow. Let me repeat. Yes. that's Umusapirere ekoria agikuruma na thumu agitua macani make iria riake agituira ng'ombe akaigua with as little, you know, is little money. Yeah, with as little as little as 3K. What's 3K? It's nothing. Monthly rent. That's 3K. 3K. Monthly rent. Not unless kona ujinga. 3K. Ordinary Kenyans. Can. Including Mama Mbo. My one and only. Mama who? Mama who? Mama Mbogos. Mama Mbogs. Mama Mbogs. Will own a house. Says who? Rural. Wow. Rural. When is the totihigaga kanwa? Says rural. Now, when is 3,000 effective? You see, if I may talk English, 3K. Yes. Me as rural. Yeah. This watch. Yes. Is 10 million. It's bought a gift by Arab. Ahmed. So I don't understand what shit you're saying. 3,000. It's just 3 G's. You own a house. Cause ordinary, not at the top. Not top. Yes. Ordinary. Kenyans. Yes. Including Mama Bugs. And Mtuanduts. And this Bora guy. And the Bora guys, the Hasila. You see my shoe? Atriri. You see my shoe? Yeah, I can see. It's a Tom Ford. It's about... Are you speaking as rural? As rural. On your shoe? My shoe is Tom Ford. I bought it. Oops. Tom Ford designer shoe is about 300K. So you 3 G's. It's really true. If you can step on the 300,000. And then my Louis Vuitton belt. Belt, mshipi. Wanaume ni mshipi, bro. Ithuĩ rĩrĩa tũrahiũria mũthio twĩkoragwo kũnyitia mũthiori. My Louis Vuitton belt. Muigai na Ferragamo shoe is 1 million. What about your Kauda? You know these ones are local. I want to talk international. Yeah, man. My Louis Vuitton. My Louis Vuitton belt. Is 1 million Kenya shillings. 1 million. Oh yes. Mosivi. Oh yes. Yes. Shit yes. Korohaki. My shoe, Ferragamo shoe, is 1 million. Kiratu. My Brion suit is 2 million. Is it bulletproof? Huh? So you, ordinary Kenyans. 3,000 kido ya kwaga. You see, if I can step on the ground with 300,000. You know I love G. Then Louis Vuitton belt. Ferragamo shoe. Ha. Saa tatu hesabu. Saa that not Rolex. Rolex. Yes. When it is having some diamonds. Like diamond, Rihanna like diamond. It's 12 million. Rafu wajikwaga ngiri ithatu. Atige wano cio atie naguo. Ayukiaga atia ngiri ithatu we. Especially Mama Mboga. Mama Mboga is gosa 3K ya kulipa rent. Riu nyope gacoka tuike yake. Ari ha ngiri ithatu. You see, when I order my Ferragamo belt, you don't care about rent. And my biryani suit, and I renovate my state house, yes. The rest can. Oyo ni ani waboi?
Ndaramenyithio kuma kuria gwa cheza sita ati niwirega kwihotanira. Ndatanire irigana rimo ndakenire. Na riu anire ta njira wekire ati nigetha wihotanire. Star 675 hash. Star 675 hash na riu mundu araguthikiriria ri ungimwira ati ciige cheza sita. Nina ndimwe cia maheni mundu alinyana no arihotana. Mundu utakinyitie miaka 18 ndagathake thaka na uigiririki. Itangatho riri rihitukie BCLB license number 880. Gloria tamenya Junior nigiria bao huri ima tamenya Junior ni arathaka wega muno umuthi no gugikungwira nakuo kwihura maniuru wathimura ona ku high five idarere kwina heho ciana ni kugwatania mirimo mingi ta homa ni ndire na wasiwasi ithe tutumagira thabuni wa Deto ati urauga atia Deto ni njega muno iruaga na germs iria cirehaga mirimo makiria maigana rimwe Junior thambaga na thabuni wa Deto maguthaka mubira niguo ndakagwatwo ni murimu haya niguo ona nie ndingitigwo thutha ambiriria gutumira thabuni wa Deto umuthi Deto sure Neza ithano na ndagika 29 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia muingi ati ni irathamia mitambo ya marihi kuma star 419 hash o nginya star 476 hash. Marihi maya ni ma parking igotiria Kware na Ithinjiro. Riu kuriha hihinya star 476 hash ucoke urumirire makinya. Oho muingi ni uramenyithio ati kwina paybill jeru niyo 4162022. Governor Dr. Kimani wa Matangi ni arakurumbuia Kayo kamboi gimeka memefem Nekola ito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Kamemefem. Thank you so much. Chagokone kwa kameme kayo kamwigi twetereire daktari mkubwa anaitwa Dr. Urologist. Yes, he will be here in a few. Dr. Muigai wa Mararo. Yes, Dr. Muigai wa Mararo. Dr. Muigai wa Mararo ni daktari munene. Akifika hivi tunaanza. Sisi tunaendelea na kutibu watu. Kabla daktari aje nina swali. Yes. Umetaja Louis Vuitton. Louis Vuitton. Who is that? He's one of the toppest designer brands in the world. Wow. Like this one is a Louis Vuitton, my handbag, but it's Mwitu, it's Mutumba. Oh, ini Mzugu alibeba. Bibi ya Bush, George Bush. Akachoka. Bibi ya George Bush. Yes. Alibeba hii. Akachoka. Hii ndio Louis Vuitton. Is very good. Yeah. Alikuwa anaweka mashiriki kwa haka kamfuko kadogo. Zile gold silver. Zile pounds. Na anaweka kibiriti ya kuvuruta sigara hapa. Alikuwa mvuti. Unaona hakutumia sana. Hakuharibu sana. Sasa wewe ndio umeiharibu. Hapa alikuwa anaweka chewing gum. Hapa anaweka funguo ya Volvo. Kwa hii side. The newest Volvo. This is now Louis Vuitton. Sasa hii ni ya mtumba sasa. Na inakaa vizuri. Sasa inatufikiaga huko Gikoba dogo. Githogoro. Na nikibeba huwezi jua ilikuwa ya mzugu. Inakaa vizuri sana. It's very nice. Lakini sasa ya Ruro ni original. Enye haijabebwa na mzugu. Oh, president. Hasra anauza anakula anauza mayai. Anasema ministers wana misuse pesa. Ni ukweli ama wanaekelewa? Mimi naona wanatumia vibaya. Unaona Alfred Mutua yake anahesabu gere. Anaenda kuhesabu gere. Masai Mara. Alfred Mutua. Murukomen anafanya birthday. Ya keki kukiwa na cabinet. Keki ilikuwa ya how much wakisema? For actually acha ninyamaze, sina wakili. Akili nadhani ni 4 million. Yes. Ilikuwa na uga inaitagwa gluten free. Si hizi mauga mnakula mnaumwa na tumbo. Gluten free. Hatunoni. Hiyo ni uga. Ile inakuliwa na sakaja. Unakula hunoni.
Na wewe DG unaiba pesa ndio usijulikane na raia. Sasa raia wanasema huyu mtu aibi. Unaona vile amemwagika. We are very concerned vile president wetu amemwagika. Kutoka ingie kwani hatumia hiyo gluten free. Uwezi naona. Sasa ya boss tunamwitaga boss. Yes. Yake ni original Rivichon inatoka 1 million belt ya kufuga kiuno. Yeah. Na sasa hiyo si figure 8. Brion shirt. Ama nina Richie kitu kama hiyo. About hizi satin 300 500 1000 sati. Sasa ukikuwa hiyo level unashindwa. Acha ufala. Unaweza je kosa 3 Gs ni kupe home after 100 years. Seriously. Ukilipa hii 3000 utaingia ukiwa agu. After 100 years. Na sisi tunakatwa immediately. Yes. So mtide hapo mkicheka hapo. Anafanya hivi belt. 3 one mic. Brion shoe. I'm telling you for free. Brion shoe. A Brion shoe. Yes. Nataka kutuma duka inaitwa ya Fazao. Yes. Little Red. Pale Stanley. Yeah. Kifanya mjingo. Unaona Stanley? Yes. Hapo chini. Igia hapo Little Red. Kuna besi yangu hapo anaitwa Fazao. Pata huyo kijana hapo ama Brown. Unashika? Yes, anashika kabisa. Hapo Little Red. Yes. Ushika ka blazer. Blazer ni koti sasa. Tunabariwa na ministers. Yes. Wale wanalipwa na Wajiko. Ule anafanya kazi ya kuosha choo. Analego igoti ya mugate. Kila mahali igoti. Hi Brown. Okay. How much is this? Anafanya hivi muhindi. Good. It's very good. Original. From Paris. From no, Germany. Yeah. Italian suit. We do biryani. The blazer. Yes. Is about 500,000. Lakini anakupatia payment plan. Just go to Little Red. Kuna hadi atende tote si amato. Aboroga meona koja ne kuri igoti lipa mdogo. Lipa mdogo. Tondu thimo ne gukira lipa mdogo ekahingwo ri. Ugacoka kona another leather no ni njega muno tugathie kunywa nayo njohi tukigura mwari. Leather ya igoti ria jacket. Mwari witu turendia kuria kwa Nigeria. Very nice leather jacket. Very warm. Tondu gikorwo kigura igoti ri uhikie mundu wa guku. Onginya toye mundu Nigeria. You can't date anybody who doesn't live in Kilimani. No. Akae zima manikuliwa na panya. Okoria how much? 800,000. Blazer. Yeah. Ukabogekira green magana mana. Thutha wa wiki igiri ukagera na green magana mana. Igoti. Ukahutia kirato kia Awaruro. Ferragamo. One of the I love your shoes, Mr. President. Kirato. Mtu upiga look. Sweetie. Ferragamo shoe. 1 mic. 1 million. Kirato. Not microphone. Yeah. So ananyenyekea vile tuliongea. Ordinary Kenyans. Matigekiaga ngiri ithatu. Ordinary Kenyans. No rage represent bururi. Kwanza ni ordinary. Ordinary. Mugiaga ati ordinary. Ordinary. 3,000 kupatia nyumba after 100 years. Hata mimi nitakuwa kwega. Na ndio wewe na miaka 40, 50. Igana yo ne 140. Ni ongerekera na jika corona miaka 130 something. Ukirekia kuri hanyumba. Alright, yani gatake geikara. Lakini girlfriend ya daughter ya Adrian ataka. Neke. Akaikoro muoyo. Girlfriend ya mwana wa my son. Girlfriend ya the daughter of your son. Ferragamo. Mugwikora mwetereirwo ni DCI. Matiri horo. Kirato kile kiumaga 1 million. Is this truth? I swear to God and I don't swear. Yes. Yeah. 1 so million. So upuzi. Yeah, na wallet. I love watches. Wallet makua yake. Wekera cards. Todo any time no ndege shikaraga cigeitaga mai. Ndagĩtarĩ nĩ oke atũthondeke. We are sick.
We need mental check-up. Ora ugire no wake urologist. Na gitorora mitwe. Ora higo. Na maundu ma guthuguma na chumbe na kidney stone. No ne ugia guthuguma muno no ambie kugia thina wa mutwe. Eu nigwenda gukira ordinary Kenyans. Yes. Finally we have homes. Ate sisi watu wa Mayolo unasikia kama tutakatwa. Mimi nilikuwa naongelesha baba boga. Yeah. Ate wewe bebe top utaenda bottom. Mr. Simon kama wara ugatiriri, it will take 125 years. Yeah. Yes, to own that ugatiriri. To own a 4.5 million house at 3,000 per month is 125 years for the house. Arabure. No ruto ni ndirenda atumiro ngeithi. Ero ne ndamugeithia. Arakuite akasura kamwa karetwo mechaki. Kafundi kambao. Isirahitukiire ku. Atere ko getekera on behalf. Yes. Ya maordinary. Niko gatwetekirira ithuĩ. Munocio no ya student ya moi. Munocio ni mundu wa kibindi. Munocio ni gukwenda ko movie ya Jesu akiuragwo na akiriuka. Aheo kaundu ga acting. Munocio ni top. Kadeo ni rangenia muno. Ati tumekubaliana mpaka na Meshak. Meshak kageko. Atereka. Akasura. Kalo video kinya siama. Ya kamuno gako hata ore zugoi. Kale kago. Yo ndora kona. Tio mugubwa. Bikonete. Udeva dikihwire thuti uguo. Ke thimagirwo thuti mucie. O ya chakone cia guku. No kinya ya thimo nyororo. Gigathima nduri kigana uguo. Kigana uguo. Kireko. Ore sikore ngiri tu. Kireko uguo. Udeva di. Na iromo kireko uguo David avetagura maikarite ru haria mbere acio nega todo acio ne gwatho Meshaki ahetwo script tumekubaliana. Yes. Ni gari mugubwa ata na Meshak kareka go tio mugubwa na gatiekire to nguo cia bata nigetha atikoneke ne kahacura kena igoti oversize. Arega karuta thwiti muhuko. Cukari no ambatire kanugu. Tere gaturugamirire. Oge sainore. Eko nginya kuria gatabati gwiko. Kamwenda wa simu. Kararugamirire acura. Tumekubaliana. Wakawa watu wa kupiga rada. Rada wa kupiga. Eko ke live on K24 negwetikira tumagwali mugubwa na mundu ora saira nyamo orabora kumba iguru nginya the ekirite nyamo cia milioni 10 na gehaga kerego 3,000 no menyaga tingeikara hau atari kindu mukono nginya karoretwo wega biu ni gagukiheo 100 icio ni mbeca cia gwitwo sudi na hau thutha batia igitia mundu cio ria nyita 100 na muzindigi mpaka stage agobi Baruk Miana gari yako ile Subaru yako imwachilie pale Mathare. Wasira tawale. Juu Wheelbarrow, akienda na Wheelbarrow Thika Road itamuua. Adazimu wa paradiso. Unajua hizi gari ni za Wakikuyu. Tapiga yeye na Wheelbarrow. Aburuke ingia Mathare. Wajinga hawa wa Zamzam. 3,000. I give you this money, ordinary Kenyans. Wow. It is what it is, guys. 125 years is very Niti ya muthiori. Aiko to ikareta miaka boteli. Wanda tafai no tutageikara. What is 135? Rasta sina taraiga terere. Ati kesho hauko job. Nitarara. I have a nice bed. Imagine utiri kidogo na Wheelbarrow. Ale pagani. Zamzam pepe magomaro matipwes ona sikwe hagirira hani gakuhutira na ha thutha urabadi kikarite ugu na nikira rurumada itunyuta cai wa thenya no niki prime minister
tell them these baggers 3,000. Salitru money. Donaona biseo? Na bebe yako ria kadara ino bebe yako ria kadara dekirite helmet. Oh, malekirite helmet. Igaka kahasura gaka mishak. Karuga berire asras. Gaka. Nekariko. Gaka kanyitite contract. Tafuti kabao. Kadogo. Stupid. Gũcenjia pini yaku ya M-Pesa rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ Safaricom ĩroiga wewe ndio kusema. Kumenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Tareke kwa rũgambirwe garwa thimũ by the way gaikara wĩ top. Yes. Ĩihũrie. Kĩrabatara gwĩka nyira harĩa tuone. Nĩ gũtũma demo eni. Kũrĩ 23175 demo eni kũrĩ 23175 na gũtũmane free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Ega kabisa ki. Nakona. Yes sir. Kana turugamirire. Nisha kulifanya poa. Yeah, thank you for. Lakini mimi najua ulipo 100,000. Thank you for representing us. Mishak tunakubaliana utaweza afford 3,000. Yes sir. Kazi ya tuko na security na matatu tunafanya 24 hours. Nioneti yo nyumba. Karegero ya kaibaga. Ambia mukagu wako. Kaibaga. Shoke waje kuga. Serikali bibi yangu ameibiwa. Ni bibi ameenda. Bibi yangu ameibiwa. A chance of the shot. Muigariko wa kameme kayo ka Muigai haro-ini. Na mashte action ya game mashinani no idita na mbere kunyita thinga county ciothe 47 tugathike kompaza Kiambu county number 22 mwandiki witũ wa mohoro Zakari kama wa Jogona no ratuĩka nĩ iharo cia county no ya Kiambu thika-inĩ ĩrĩa ĩrathaganĩtio kambĩini-inĩ ya kũrũa na njohi thoge na ndawa cia kũhugugia mwena wa Karura Kiamba athuri a Kiamba ona thengia wa gũkorwo magĩthaka marĩ ũgeni-inĩ maratandũkire timu ĩrĩa ĩrarugũririo ya ICK Karura madukani na goru 4-1 goru cia Kiamba wazesi kĩingĩrio nĩ Victor Bugwa ũrĩa ũraingĩririe cia mahatha na Ronald Kĩongo na Mwangi Suma pĩ marandĩkithia ĩmwe o mũndũ Brent Omondi wa timu ya Karura madukani ũrĩa ũronanirie mũthako wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩwe ũraingĩririe timu yake goru ya gũtharia Henoa gĩkũmenyithia ici handũ-inĩ ya mathako mbĩtĩka icagi-inĩ ndĩ kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Zakari Kamau wa Jogona tukiinamia kompaza dirisha-inĩ ya thogore wa athaki mũbira-inĩ wa magũrũ kĩrabu kĩa Manchester City kĩrĩ ngangari kũrekereria mũthaki wa ithagu wa Ngeretha Jack Grealish wa ũkũrũ wa mĩaka 28 itemi-inĩ rĩao rĩa kũngania mbeca cia thogore wa kũhũra njeki squad yao nĩkĩo kĩrabu kĩa Arsenal gĩgathiĩ na mbere gũitĩra mata mũgeni kabica wa bao wa kĩrabu gĩa Sporting Lisbon rigi-inĩ ya Portugal arĩo njamba nditũ ya Sweden Victor Gyökeres wa ũkũrũ wa mĩaka 25 Shirafu cia Tottenham, Chelsea, West Ham igathii na mbere kubuthura thairi ya muhanyi wa bao wa Ngeretha Ivan Toney wa ũkũrũ wa mĩaka 28 rĩo ratungatĩra kĩrabu kĩa Brentford rigi-inĩ ya Ngeretha nake mũgeni kabica wa bao wa timu ya Jeremani Timo Werner wa ũkũrũ wa mĩaka 28 arenda kĩrabu gĩa Tottenham kũmwandĩkithia na kandarathi ya ũtũũro atige gũtuĩka wa gũkomborwo kuma kĩrabu-inĩ kĩa rigi ya Jeremani RB Leipzig ũguo nĩguo athaki marathiĩ na mbere gũthogoranwo kĩvumbi cha tifuka atentamente mzima muthoni wa enaina waiguani wa enaina tiko inaina kĩmathako kameme kayo ka Muigai tutioyaga mathako na ithako right tutigithiĩte wega tũgĩcanjamũka yes gũcanjamũka gwa kameme kayo ka Muigai mundu retwo rĩrĩ live thikĩrĩria itũ nĩ thikĩrĩria top Sammy K Mukumba status we are watching live but he said kwa hapa nje na Subaru ganarira mera bebu acha nisusu nishuke Mama tu akaile hau tupeleke kwanza kwa huyu mesha yeah anyway Grace Gathoni emitaboine
Masikihara, we love you, we appreciate you, we love our country, either who? Yeah, it's our country. And it is us who are there, and it is us who are here. Dennis Itumbi, salimia radical. Kimanua ajira metaboine. Amodrol yatrere. Kadi tutugenake. There is your Marianne Precious. Regina wa mugoda ne twakuona. John Jarabaraiga watching from Gong. Salimia watu wa Kiserian Liki Ngash. Liki Ngash, thank you. Thank you for watching. John Muraya from Qatar. Yeah, Shurua Huru Market. Yes. Carrie Francis. Ani Alina. The Katao Newsio. Jemoa Shosho. Mahiga Mwena wa Kihome Udhaya, asante sana. Waidera Mary Ann. Yes, next person please. Leila Leni Leila. Jemoa Shosho. Ate Koikaro Nights. Onakore Valentine Cake House tumeanererio sana usho negadhua wa Valentine Cake House. Kimani Wanjiro Mtalii. Kuriawado Gori. Yes. Jugona wa Jugam Electricals. Elizabeth Kange Arago, our land Kenya, we love you. You can only love us. You can only love us. There's no other way. Tyson to us tumekuona sana. Elizabeth Joyfrey Karanja, Raiga tunaambia Wanjiko ukweli. Hivyo ndivyo iko. That is the truth. Yes. Lakini sio lazima utuite ordinary. Tunajua si ni maordinary. Sio lazima utuite ordinary. Si ni maodi. Ordinary Kenyans. Tuita tu Kenyans. Tutashukuru tu. Be kind. Tutapokea. Unajua umeko saved si at least just call us Kenyans. We'll appreciate. Yeah, we love you. We love you. Sasa tunapigwa kitaksi hicho cha mkate, milk. Life inasonga. Tunaendelea tu. Tuna go. Siku hizi hata sisi wasanii ukifanyia kampu jobo, lazima upatie na e-teams invoice. E-teams. Invoice ndio ukatoe hizo magwenje. Kusi tulikatwa hata tujui. Sasa unakatwa huku kwa nini? Kwa mikate, kwa maziwa, alafu unarudi ukifanya kajobo, unanyoroshwa. Tunakatwa tu hivyo. Tuko tu sawa. Mungu yupo. Tumezoea kukatwa. Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itale murango itangehingura muturire-ini wa mundu. Mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithwe NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Tulina kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na rutani marina experience nene, both academic na industry experience, iria tumite arutwa itu magashire muno. Guoko NIBS nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling na psychological support. NIBS ne brand itikete muno ne employers tondu graduates aitu marena uhigereru munene wa maudu guoka ni technology. March intake nirathie na mbere tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Friday no tariki 23 na Sunday tariki 24 Safaricom Chapa Dimba Regional Finals shageshiko gatagate igakorwo igithakirwo kiharo-ini kia Wanguru Kirinyaga. Hihi na ikundi riku igiri uranda cikuhota gutonya thiini wa National Finals hari iria inyanya igukorwo kuo thiini wa Regional Finals. Komenya maingi megie Safaricom Chapa Dimba Regional Finals ikara micabo-ini ya Kameme Kayuka Muigai Rwimbo rwa ithari. Alrighty. Na wageithio ni mundu ogwitwo Jose wa Wangui no twetereire ndagitari. Jose wa Wangui ni maundu maingi. Ndagitari no kwambire kurikia na mundu. Jose wa Wangui araiga tuseme ukweli tusikae mishek. Tuambiane ukweli.
Ndagĩtarĩ nĩ arĩkia gũkinya. Araiga ati tumisek itukoragwo turi tuingi. Me am not misek. Mwiritu gwitwo riri kairitu gagitau karaiga atiriri ati tumekatwa karibu tukatwe nywele. Left, right and center. Agwetwo kwa nywele. Nindire na maundu macio mothe. Ta misek guthi kuhenania. No urethire misek. Ekinyiria atia kuo. Whether ma DCI ma online. Yes. Misek no ramutwarire ku guthi kuga ati ni atekira. Na tene twamutuma. Tene twamutuma. Mesaki. Sekeraga. Mesaki ndio mai na bed nego. Maikirio mwaki-inĩ na matihie. One Mesaki wa biũ. Mwaki-inĩ na ndarahĩa. Nĩ kaganu. Na thĩaciria koirwo iyo. Karare area. Naweza lipiwa ya Airbnb karibu hapa. Kuna mahali kuna Wakongolisi wanaimba sana pale Helen Courts. Akaigwa hauna Wakongolisi. Akayo script. Akalihas. Ndio mimi sipendi kitu inakunyua huku lakini unaweza kunywa ukiwa huko haipiganwi nayo. Ile ketori ni daktari. Ndio kana nake ndio ametwe. Na ngeremwo muno no atororereho. No agutwira tunyue mai. Turorera internet yo rigaki misbehave. Ugithiite uguo no kai akire na hinya ndikio kana marigitari nao ni mararego ndaigwa ni marathika muingi ndagitari tugeithie nigetho twire kuhiana atia uhiana atia tukirugia itha ni njo ni tugucokereria na ndereti ya muthenya umuthi gucagucia kamero gaku hanini ndirarigwo kayo nayo kigomete wakigomera nginya kameme na ithuĩ twi mashabik ndagĩtarĩ munene. Good morning daktari. Good morning Muthoni and Chef. Kuhiana atia Tiraurwe no we ndukigomete. Ndirio mugomist. Ndirio mugomist. No tiguthi mitambo-inĩ. Haha ũguo ha ma fans ri. Ma fans ni top. No nginya tũgĩũka nĩ wa kuma maintain. Yes. No nginya tũgĩũka tũmageithie. Tumere 1 2. Oh yes. No tumere na hau ũguo njari. Thirikari ya Zakayo nĩ irenda ĩke kaũndũ. Obothe ruro ndare na thayo. Araigwa nĩ aratuheire nyũmba cia ordinary Kenya cia 3,000. 3 sticks. Ruri orokeheagwo nyũmba ri. Ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩkwaga gũikarĩka. Nĩ kũrema. Na nĩ tũramĩkĩra thutha wa mĩaka igana. 125. 25. We uthukite thutha ucio gathe top rikari njiri iria njugi mundu urahota gwetha kibeti atarai andu gwetha kihoti horeire no kuruta kaho andu afoso araturuta bihuko uraruta kireanaga ke mundu mugita baba akwira ni arenda ingi kamuri urenda cigana ucio kire mundu ungienda kuhe kana one kana kogi Mbego iria njoge. Icio ni top. Wanacio nagĩthinde cukuru kana atĩrage. Wanacio nĩ mũndũ top. Genius. Mũndũ ũrabora andũ mĩaka 25. Arĩa makũnegenagia kĩgeranio gĩoka nĩyo tongoria. Akahĩtũka. Agathiĩ mbuci kĩgeranio gĩoka nĩ atongoririe. Ũraruta mbeca ũkĩmũneaga o kahora akũria nĩ ũrenda ingĩ ũkamũria ndadi ũrenda cigana. Ũrenda cigana ndĩrenda cia makorobia. Nĩ kwenda ingĩ cia mũgate na iria. Ona cia makandamia no tũgũkũne. Switi ũrenda irĩkũ? Ndĩrenda gwĩkĩra torobet. This guy is top. Hakiri theri mũndũ ũrĩa ũkũgĩaga kana thutha ũyũ ka president tondũ maitũ rĩu ndĩreciria nĩ igĩte mĩro theri. Aukorwe top. Ndagĩtarĩ geithia mũthikĩrĩria. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Njĩtagwo Muigai wa Mararo. Ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo kana consultant urologist. Ndagĩtarĩ mũnene. Na ũmũthĩ tũkwarĩria ũhoro wa gukundera kwa njĩra ya mathugumo. Ala. Na gĩthũngũ gĩtagwo urethral stricture. Anaigua kĩ Muthoni? Ate urethral stricture. Ndaigua urethral stricture. No ugome. Uthomete gĩthomo ta gĩkĩ. Imagine. Na he baby ragwĩta atĩ gĩthĩka mũthugumist. Ndagĩtarĩ wa mũthugumist. Urethral stricture. Yes, gukundera kwa njĩra ya mathugumo. Kaya kundera matigũcoka mwĩrĩ. Nĩ bas tikio tũrakĩaria ũhoro ũcio. Tondũ magicoka mwĩrĩ matigũgĩthũkia na kũu. Kũrĩa andũ mokĩte gwĩkwo dialysis nĩ ũndũ wa
gukundera tu kwa njira ya mathugumo. Na dialysis muthikiriria menye ni higo guthuka. Ni higo kwambia guthambio. Na marambia guthambio tondu njira ya mathugumo ya kunderire. No ti muthiori tutirari horo wa muthiori. Turari horo wa njira ya muthiori. No nataka mufaifu, nataka mufaifu kamunari. Kajie kuhigana. Wambie ukahigana, ugathi kuhigana. Toto ria sinki ya riko enge block. Bas. Mai maikaraga na rugongo. Bas. Now imagine matira oima. Bas. Oh God. Keturihe biru mu turogiitha tucokererie na urethral stricture. Sorry. Urethral stricture. Wewe meshaka. Abedinego ndukarume rurimi. Wewe meshaka. Wewe representative wa ordinary Kenya sio hivyo. Urethral stricture. Thank you. Mahinda maya nĩ kũritũ mũno, o mũndũ eciria kwĩigĩra mũthithũ, akaigua ũndũ ũcio ũkĩmũritũhĩra nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, ona kana kwaga handũ hega angĩigĩra mũthithũ. No rĩu kwĩna njĩra hũthũ mũno ĩragũteithia kũiga mũthithũ ona wa ciringi 5. Eni, ũgasave kuma ciringi 5 o hau thimũ-inĩ yaku ũkĩhũthĩra Chums app. Nyitanĩra na gatonyo wa Mbogwa na Muthee Kiengei magũtarĩria ũrĩa ũngĩ-download Chums app wambĩrĩrie kũiga mũthithũ. Kameme we wafata muno kuri ithui kameme kayo kamwigie kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngaho sanani niguo tumatire gwitu makiria nituritha kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo tuwarire kutukira email feedback@mediamax.co.ke. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College uri na mweke guthingata kiroto giaku kothi-inĩ ta business management, hotel and catering courses, engineering courses, journalism and mass media, hairdressing and beauty na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana ati NIBS Technical College ni brand iri na legacy ya kuproduce highly competent and disciplined graduates. March intake ni rathie na mbere. Tucerere campuses citu ciothe kana utuhurire thimu 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Road traffic accidents are becoming a major killer in our country. Kono jige nyumba ici kurigana ore agia ni agwa kari mundu wathira gethokinyo ni nyumba ici. Ine nyonaga hau ni twahenirie tondu thirikari ino ikiingira ni atwiriire ati ni gakorwo igithondeka mawira thiini wa mbeu njithi. A number of schools are contemplating closing school earlier than scheduled and doing away with end of term tests. Bars will open at 5 and close at 11 p.m. The rest of the time let us go and work. Oma weigiririku no shaba. Thirikari kuongerera thibitarĩ wa KU Urethral kĩgĩna nĩguo kũgacĩrithia motungata na onjoria thoko-inĩ ya Kĩsĩria nĩguo cakaya nĩ ũndũ wa kũoranĩrĩra gwa gĩko. Ni ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noho na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Thirikari kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri nĩ yugĩte nĩ kuongerera kĩgĩna makĩria thibitarĩ-inĩ wa KU Urethral na nĩguo kũhotithia kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani wa mũrimũ wa kansa ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratũtarĩria. Tauni uria ni mumemba kamiti-ini ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri akĩaria thutha wa icera rĩrĩa marageneire thibitarĩ wa KU Urethral augĩte mwaka tũrorete wa kĩgĩna thibitarĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthukĩrwo kĩgĩna makĩria nĩguo kũhotithia kũgũra macini makĩria cia kũhũrana na mũrimũ wa kansa. Tuga tũkwenda mbeca iria ciothe marenda kwamba kũrĩkia cancer center. Kũrĩkia cancer center nĩ marenda ciringi milioni 250 marenda macini ĩyo ya gũthima kansa ya nyondo ya ciringi milioni 250
230 ni marenda macini ino njeru ya chemotherapy ya ciringi milioni magana mana, na koguo icio nicio mbeca iria tureciria ngiamba kurehe thibitari ino nigetha tondu indo icio ri ciri hakuhi kuhuthika. Maundu maria mangi marabatara tiga macini. Undu uria ungi ni uhoro wa wandiki wa aruti a wira. Thibitari ino ndiri na aruti a wira kuigana, na ona aria mari kuo ri mbeca iria thibitari ra generate ti njiganu. Koguo ni tukuongerera mbeca cia kuhotithia thibitari ino irihe aruti a wira aria mari kuo mishara yao yothe kwa hinda riria riagirire na kwandika aria angi marabatarania. Muikariri giti wa thibitari uyu Professor Orif Mugenda ni atugiritie makinya macio akiuga macini icio matanyite kugura ni igukorwo iri na uhoti wa gukuranaga gikiro kia murimo wa kansa, undu uria urihotithagia arwaru kwamukagira urigiti wa gikiro kia iguru. Ni twamoria muno na gitio matuhe macini ya Linac. Macini ya Linac ni ya radiotherapy tondu patients aitu ni mareterera mirimo mingi mataonete treatment ya radiotherapy, na ndinagikono kuwa ati ni maitikira kugura macini yo ta kamiti ya health. Twacoka twamoria matugwire macini ingi iria thimaga genetic mapping ya cancer yaku ikarorwo ikonekana genetics yawe hana atia. Kameme kauka muingi thibitari-ini wa Urethral jitagwo Rose wa Mwangi. Hori biacara ni magagitio ni giko kiria gikoretwo gikimagithia thayo kiingiriro-ini gia thoko ya Kiserian county ya Kajiado. Maugite rugwati munene huria umangitheire ni mirimu iria yumanaga na giko amugithiete na mbere na kuongerereka, ikinya riaga gutacukio na ihenya ni thirikari ya county hari kumehereria giko giki niguo makorwo na riera ritheru ria guthie na mbere na biacara ciao. Umona December gike giothe gikirio hau ona thiguku ukionete cama wa thiguku. Takataka ino ni koretwo ya kahinda karaihu, tukwenda thirikari itucenjerie miturire ino tondu ni ta mirimu itureheire ha. Tukwenda takataka ino yehere akununga kuu takataka kwaura ikatuika tare sewage. Gwati uria wi haha ni muingi tondu he mirimu mingi muno ingituthuka haha iguru wa kiara kiriko iguru wa kiara giki tondu na hindi ya rukunguru rurathie rukaigira ya indo-ini ta nyanya na kiri na matunda ta maria turiaga haha ri kuria jamu cio ya rukunguru. Ndiro tugureire maitho haha ni thoko niho indo citu ciendagirio niho cingagirira ati murimu ungitua kugwata riu korera tutingescape oguo ni turathaithana magiuke tu matuherie giko giki. Aikari haitora ria kihoto mwana wa Naivasha nao ni mambikite mihango ya gutheria mitaro ya kuonereria mai ma giko itemi-ini ria gutigirira thamaki kuma iria-ini ria Naivasha ni ciagitirwo kumana na mai ma giko maria marathererio nginyagia iria-ini riu ta uria mwandiki witu wa Mbogo wa Githinji aratutayariria. Maya mokite riri thamaki kuma iria-ini ria Naikuru cigwetetwo ari ugwati hari ugima wa mwiri thutha wa kwirikana iri na chemicals cia thumu. Kuringana na MC wa ward ya Lakeview Alex Bogua augite mambikite mihango ino thutha wa giko gukorwo gigithererio nginya iria-ini ria Naivasha, undu uria ungiiga thamaki iria-ini riri ugwati-ini. Giko giki kingithie nginya iria-ini gitekunyitirwo haha turakinyitira thaa ici thamaki cia Lake Naivasha ni ciguthuka mercury content yacio ni guthii iguru, na nikio urona ngina iria ciri iria ria Naikuru tukireye kwina thamaki no thamaki ni adapt kwi giko kiria gikuguo guo na thamaki igakorwo ni poisonous kwi mundu. Oho Mbogo augite guthigikana kwa mitaro ya kuonereria mai ma giko itura-ini riri ni gucungiriire gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na mai ma giko. Cukuru cia hingo ciana nyingi ni cirwaraga bilharzia cikarara typhoid ngina cholera guku ni raithi turungirira giko kiria guku ni giko kiuru makiria. Muingi kuma itura riri ria kihoto ni utungirite thirikari ya kaunti ya Naikuru ni kwambika mihango ino kiuga nginya ni maturiire mieke ya mawira. Kera gavana witu na MCA tucoketie ngatho muno ni tondu wa uhoro wa drainage. Tukoretwo na thina muno tondu ciana citu ni ciguaga thiini wa mitaro iyo. Ni tukoretwo na thina muno tondu wa mirimu ta malaria, typhoid ona diarrhea. Ni turacokia ngatho ni tondu wa ciana ici citu tondu nicio cihetwo wira. Kameme kayuka muingi Naivasha jitagwa Mbogo wa Githinji. Na riboti ya wa Mbogo wa Githinji kuma Naivasha niyo yatutirihira mohoro maitu ma thaa thita mangi megukinyira wona ciahanda thaa mugwanja. Ni ngatho ni undu wa gukorwo mitambo-ini ya Kameme jitagwo Mwaura wa Wanjiku. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Ugikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha itu ya mohoro 111 555 wakinya thaa inya mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi.
Kuma 3 nginya 5 nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bebe 2. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mũtaikinya. Yes, thank you very much. Microphone yakwa ndũĩ nĩ ĩraikara ũguo ĩkarega gũkorwo ĩ sawa sawa. Ũgeciria ĩyo na ndĩrĩ yoni ĩgakorwo ũkĩyarĩria microphone nĩreire problem ĩno nĩ kwenda kũheo ndagĩtarĩ ĩno, koguo tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Twĩna ndagĩtarĩ Mararo nĩ akinyĩte. Yes. Na tondũ ndagĩtarĩ Muigai gũkinya gũkũ rĩu nĩ mathaa make maya twĩkane na gĩthomo. Nĩ ngatho we ũratwĩra kũrĩa mwena wa Maragwa ndũratũigua nĩ kũrũcekerwo tũracekerwo kũratwĩka he hĩndĩ matagĩka ma riũa rĩhetũkaga karigeka atĩa, koguo tũgacũnga mũhera na nĩ njũĩ nĩ gũtũmenyithia wona wacokereria amba ũikare haha live on Facebook na nĩ njũĩ nĩ gũthoma kaũndũ tondũ tũraria ũhoro wa gũkundera kwa njĩra ya mathugumo. Correct. Tũthiĩ na mbere ndagĩtarĩ. Rĩu mũthikĩrĩria rĩ gũkundera kwa njĩra ya mathugumo rĩ twawĩta urethral stricture. Ona maũndũ marĩa maingĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩ twarĩtie ũhoro wa cancer ya mũthiori mũthiori kũneneha maũndũ ma affectaga athuri no gũkundera kwa njĩra ya mathugumo gũtirĩ mũndũ kwa mũndũ wothe nginya twana oh god kinya mutumia kinya mũndũrũme no maita marĩa maingĩ rĩ gũkundera kwa njĩra ya mathugumo kwa affectaga athuri maita marĩa maingĩ mũno. Na again tukoretwo tukiaria ũhoro wa mũthiori cancer mũthiori kũneneha tukagwa nĩ ũhoro wa athuri arĩa makinyĩtie mĩaka 50 ũguo gũtirathutũkania. In fact gũkundera kwa njĩra ya mathugumo nĩ kwanake nĩ kwa andũ anini the young generation. Thuthuria wĩkĩtwo wonania atĩrĩrĩ average duration ya andũ arĩa maragia mũrimũ ũyũ nĩ kuma mĩaka 25 mwambato ũcio kinya mĩaka 47 ũguo. Andũ acio nĩ andũ arĩa aingĩ mũno maragia mũrimũ ũcio wĩtagwo urethral stricture. Yes, 25 to about 40 something. Yes, to about 40 something. Yes. Na urethral stricture rĩ turauga nĩ njĩra ya mathugumo ĩrakundera. Na njĩra ya mathugumo yambagia harĩa thũngĩ-inĩ kuma thũngĩ-inĩ gũka kinya harĩa mathugumo maroimĩra. Njĩra ĩyo yothe no ĩkundere gũtirĩ handũ hatangĩkunderera. Iyo nĩ ĩtagwo urethral stricture. Rĩu hihi mũrwaru aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma njĩra ya mathugumo ĩkundere, okay? Na nĩkĩ kĩratũma twarĩrĩrie ũhoro ũyũ wa gũkundera kwa njĩra ya mathugumo? Yes. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twarĩrĩrie ũhoro wa topic ĩno ya gũkundera kwa njĩra ya mathugumo ũmũthĩ nĩ tondũ mathugumo mangĩkundera rĩ njĩra ya mathugumo ĩngĩkundera rĩ nĩ kuuga atĩ ũgũthuma mathugumo matigũthira. Mathugumo magũthira rĩ megũkũhe bacteria, okay? Magũkũhe infection. Infection ĩyo no yambate igũrũ ĩthũkie higo. Mathugumo macio magũthira rĩ ningĩ no mambate igũrũ mathiĩ maimbie higo. Higo iki atĩa ciambie gũthũka. Na nĩ nyonete andũ marathambio higo nĩ tondũ njĩra yao ya mathugumo nĩ ya andũ anini. Njĩra yao ya mathugumo nĩ ya kunderire. Na ya kundera rĩ makiambia gwĩkwo dialysis. All right? Now andũ arĩa angĩ nao rĩ infection ĩyo macoka makagia kidney failure. Wakora rĩngĩ mathugumo matingĩhota kũnyitĩra mathugumo nĩ maroka makeruta, koguo ugakora mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩka atĩa ndangĩhota na gũcerera andũ ake. Okay? Nĩkĩo kĩratũma twerie ũhoro wa urethral stricture. Mũndũ angĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga njĩra ĩno ya mathugumo ĩkundera ĩgũkundera nĩkĩ? Na gwitũmi nyingai gwitũmi cigana ona cingĩtũma njĩra ya mathugumo ĩkundera na kũringana kinya na mĩaka na no tũraria ũhoro wa mũthuri kana tũraria ũhoro wa mũtumia. Kũrĩ andũ magĩaga infection na kũrĩ andũ mangĩringwo magiĩ kĩndũ gĩtagwo trauma. Na tũngĩambĩrĩria na andũ arĩa magĩaga trauma rĩ nona andũ aya nduthi andũ a boda boda o ũrĩa nduthi ĩrathiĩ gũkuaga magĩa accident kana marũgarũgio rĩ ona kwĩ mũndũ ũrenda gũtwarithĩria mũithikiri harĩa cuma-inĩ yathiĩ kĩrũgarũgagia hau rĩ ĩringaga hau gatagatĩ wa magũrũ hau nĩho njĩra ya mathugumo ĩkoragwo ĩkĩgera. Koguo njĩra ĩyo yambia kũimba hau rĩ ĩkĩhona rĩ yũkaga ĩgĩkunderaga. Okay? Kũrĩ andũ angĩ nao magiaga road traffic accident kana mĩrimũ ya barabara makagia accident cia gũkũ gwĩtagwo pelvis kana thĩ wa njohero. Mahĩndĩ macio mangiunĩka rĩ nĩ ũthiaga ũgakora atĩ mũndũ ũcio arakwĩra athugumire mathugumo mena thakame rĩrĩ ĩngĩ matioimire ũgakora njĩra ĩyo ĩkĩhona ĩrahona na gũkundera. Iyo nayo ĩtagwo again urethral stricture. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao makoragwo marĩa nũnũũrĩku mathiaga magĩcuhagĩra marori gũkũ bara. Yes. Ya mũgũithia thĩ ya mũringithia thĩ akarigwo hau gatagatĩ wa magũrũ
thina ucio geka atia ukanjiriria kana rigi no kihina hau uguo kana ona mundu mugime guthaka mubira mundu ahitia mubira oka muringite gatagati ka maguru iteke hau njira yo geka atia igakundera hari andu angi nao magitembea na guku farari ndi kana ni mundu toro ni murefi na ni to darona athi kuru kumwe ukaingira manhole rugakora kuguru kumwe kwi manhole thiini kukungi kwi hari iguru abitu atia abitu uguo igingaga gatagati ka maguru na hau gatagati wa maguru ni ho njira ya mathugumo ikaga atia ndeke tunyite terere ha gatagati wa maguru ni haha where you have the balls. Now between the balls haria mbegu cia mundurume irathirira na njira ya kioro hari eri haha thutha no na ru gatagati kau haria njira ya kioro eri na haria kagapu kau ri hau ri the small gap hau ni ho njira yo ya mathugumo eri hau ni ho njira ya mathugumo egeraga etagwo perineum lu uthia wakora mundu ni a miss mubira ni akuringa iteke akuringira hau wathie wi bara kuguru kumwe kwaingira manhole kumwe kwaingira kukungi gwatigwo hau iguru watigwo cunjirwitie atia hau kana ringi ni gutengeragio ni ngui na kuu to ni ukuiaga makorofia wathie kuruga muhaka wahataha haria iguru riu ni urakiona kuguru kumwe kwi mwena uria ungi wa kwanyu how the stretch na kuria kungi kuria kuiaga makorofia uria wambitwo hau the njira ino ikagia thina okay ni itagwo trauma koguo ni rehagwo ni trauma ya maundu ta macio guo na ringi road traffic accident kuri andu angina umekiragwo mibira catheter ni undu wa one reason or the other ringi gathi gekirwo ni mundu taramenya gwikira wega kana gekirwo hau gwa kahinda kanene kana ikagia infection catheter icio ni itumaga muno njira yo iki atia ikundere na kui maundu mangina umekagwo thibitari ta ringi no ukore ndagitari wa mathugumo ekiraga kamera hau agithondeka ringi muthiori kana akiruta mahiga na kamera icio cigeka atia sikainja njira ya mathugumo ukagia urethral stricture macio ni itumi imwe cia iria cingika atia cingituma njira ino ikundere hari mirimu ingi nayo ingirehe ki ingirehe thina uyu mendero mitambo ni acokereria thank you so much very good ni kuri mirimu ta murimu wa gonorrhea kisonono STDs tene muthoni to hindi ya miaka ya 90s na 70s urethral stricture maita maingi ciarehagwo ni mirimu iyo no ni ndirikanaga twathi primary na secondary ni twari hagiro tu video twambirie kwambia kureherwo very scary video cia mbica cia andu mena kisonono HIV andu makiambia kwigitira riu kuma hindi iyo ri urethral stricture cikiambia kunyiha iria irarehwo ikiambia kunyiha iria irarehwo ni kiria ni mirimu ikiambatira iria irarehwo ni trauma ni undu wa boda kuongerereka road traffic accident and such no ru ningi tha ici andu ni maigire matharaita thi makiuga turathie guthie riu ningi turona gonorrhea ni ambitie kwambata okay na andu aingi muno ni maroka na gonorrhea na ndiramenya kariki kandu thikũ ici matietigagira eretwo super gonorrhea thikũ ici matietigagira andu anga mahanite andu kana kindu getagwo Buganda Kingdom andu acio Buganda Kingdom hindi ya teneri ungiathire ugie gonorrhea we watuka ni konkara ati we top hai we ni we kuga kwa tha ici icokereirie to that level ati ugite gonorrhea ni kuga ni urundite thia karukuri undo we ugite gonorrhea hindi rugo yetikitio uguo riu hindi ya Buganda Kingdom yoka tukireherwo mbica ikigwa thi riu thikũ ici ri andu matireti it is the thing wira gonorrhea ni kuga wi handu gereire we kuga no mutigake make tuha tumwetereire urethral stricture ni roka ikunyihia njira ya mathugumo urauga an STD HIV so please matharaita moyo tondu for sure urona andu a media makiuga ro super gonorrhea it is there ona gukire mikwera rekereirio ya a lot of infected HIV people it is there okay na andu anini by the way we are talking about college people you said from 25 years twali horo wa ciana wa anakia nini maroka muno na murimu ucio wa gonorrhea okay we are seeing them on a daily like o muthenya utiri mundu it's the thing okay tutigagicoke haria ha Buganda Kingdom ati woka na gonorrhea ukauga ati riu ni tugukugana tewisha kameta ati we ni we kuga tutigukugana no ni tugukurihia tuguthondeke
wega proper. So iyo ni mirimu ingi nayo irehaga gukundera guku gukundera guku kwa njira ya mathugumo kuri andu angi nao mekagwo macinagwo magekwo kindu gitagwo radiotherapy, either because of cancer ya muthiori. Ta maita maingi atumia ungiona mokite na njira ya mathugumo gukundera ri ari ingi ni mekitwo radiotherapy, either ni undu wa cancer ya cervix ya njira ya uciari, ya nyungu ya uciari uterus, kana ya njira ya colorectum, mekitwo radiotherapy icio ri ni itumaga njira iyo atia ikundere. Kana andu angi nao mekitwo ringi surgeries, surgery ya prostate ya bladder igatuma njira iyo ikundere. Koguo kuri itumi nyingi muno cingituma njira iyo atia ikundere. Icio ni citumiria ciana ri ciana maita maingi ni guciarwo iciaragwo nayo ciaragwo na indo cietagwo urethral valves ogakora njira iyo ni irakundera. Njitira hau ndihe mbiri imwe nigetha tukiigue atiriri complications. Mundu gwitwo chef ni ndandikirwo githungu kinene kingi muno ha ni technician maracindana na ndagitari munene ona auga atia araiga twina satellite phenomenon iria gukorwo iki affect remote sites exactly 10 minutes for the next 1 week. Ginya riua riu ni riua na mitambo gucinana riu cikang'eng'ana cikabicana no na riua tondu nario ni ringiri ikamba rikahoria ndagika 10 riu twiyoni nio phenomenal nä ndagä ya gå save thä-inä wa Tunes app. Mazi uko kwa date inaenda tu poa, msupa amefurahia, ameulizia dish ingine sijui inaitwaje, convo inaenda tu poa. Mazi dem ni msupa hadi unapotelea kwa macho zake, hata unotice bili ikiletwa unachukua tu na unaanza kulipa, ndio inafika mahali umeweka pin vibaya, unajaribu tena, ilikuwa 671 617, umechanganikiwa, mambo imechemka bro, utachonga viazi hapo. Ndio waiter anakusort, anakushow wewe ndio kusema bana. Siku hizi kureset M-Pesa pin iko mkononi mwako, just dial *334# ufuate maagizo na utakuwa na the new pin mara hiyo hiyo. Safaricom for you. Neza vita na ndagika 21 mathao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia muingi ati ni rathamia mitambo ya marihi kuma *419# o kinya *476#. Marihi maya ni ma parking, thoko, igoti ria Kware na ithinjiro. Kuriha hihinya *476# ucoke urumirira makinya. Oho muingi ni uramenyithio ati kwina paybill jeru niyo 4162022. Governor Dr. Kimani wa Matangi ni arakuroboia ikuno kirore andeto idero kirore andeto wegitania na kamembe itatekia weza wenda dayo kamembe eto kinyaneru nagayo kamuike. Thank you so much goko ne gwa kameme kayo kamwiki tugithina mbere na gucanjamuka ni ngatho ere mo twiroreri witu kuria online araiga ati ndagitari munene ukiwa na uchungu wa kuangalie unapona bila treatment lakini sio godoria anasema mujikinge hiyo lazima ujikinge ndagitari no nginya korwo serious ni ndagitari munene na nä å reka wega må no nä kwä ra athikä rä ria itå mehuge tondå mä rimå ä no especially ya kågwatania ä ho ndå rä we nä woraikara nä wocemanagia na andå aya ndå nä kana irå gaka kana Nairobi no marauga nä person sharing atä othe mokire maukire gwetha Nairobi nawe må gwethwo person sharing må nyamå ndå ratå rekia ä å ndå må gå camaria nakio nä kå må kua ta mbarathi Jehovah God no nginya twimenyerere ndeciria nä å ndå kå ngä ritå ha må no na andå maigue me so desperate rä u nä magaga mwĩhoko. Let's not lose hope. Tutirä tå rakinya hau å ka lose hope, sina job sina nini, niko idle, watu tu huku ni kucheka wakinona kikata watu makoti. Mimi ninataka kauga mimi nataka kaswende utarora eka tutige. Let's not give up, let's not lose hope. Thikiriria kameme waigwa wena stress ugathikiriria ta maundu ta maya we ugekenera maundu magoka wega ugathikira ni chef na baby tops ukaiga merigo thi muthenya ugatuka maundu makanyihanyiha eka tuthi kuri complications tuthi kwiriri
presentation yes ukumenya ati wina murimu uyu witagwo urethral stricture ukumenya ati actually ukimenya ati wina murimu uyu witagwo urethral stricture so number 1 trauga ati ni njira ya mathugumo yaku ndera koguo just think about it ta wicirie horo wa itangire na mai haria maroimira kamubira kari kamuberethi kari tuhinguragira haria ri ni gakunderete uguo ni kuga ati mai macio matikuma na force obviously koguo matirauma maingi sure bas koguo ni kuga ati flow kana uria maroima ri matingithie hanene maraite ko hakuhi na ni maroma kamunyirire kanini koguo matingiuma maingi maroma kamunyirire kanini koguo ni kuga ati ni uguikara hau muno mangigathira okay uguikara hau we urugamite hau chef arugamite hau no kuona uri aronoria no ni ndirathie ngaguthuka hau ngarikia mundu ona ni ugucoka maita meri kinya karigwo kakurathia atia ario haria tondu ugutinda hau mangikoima na tondu matirathira ri arikia guthumo kuigwa mathugumo macio matina no maragucina koguo ni kuga ati no nginya uthie ugathugume maita maingi okay na riu ningi tucoke haria gatangi-ini karia wicirie uhoro wa gatangi karia mai maroka makaingira makaihura no haria maroima ri matiroima koguo mekaga atia you get overflow makoka makambia kuruga itangi tugaga itangi ni reihurire itangi ni reihurire no ndireka atia riu tondu mai no maraingira ndungihota guthuguma ri makambia kuruga riu andu acio moka magakwira ati ndagitari mathugumo makwa ni mareruta no uhoro ucio ni uramakia muno tondu ndiguaga thungi ni yaihura no ngoraga tumathugumo ni tumire wakwa ni twambirie kwiruta iyo na githungu tumitaga overflow incontinence okay tondu njira ni ngunderu no mathugumo matireka atia matirahota kuma so you get overflow incontinence makajia kwiruta wakora mundu ucio no tuku ndangihota gukomarokera maita maingi okay now thina ucio waikarari ukoraga ati ni urambia kugia infection mane marambia gugucina ni urambia kugia bacteria wakora higo nacio ni ciambirie guthuka mathugumo maku ni magire thakame na kuri andu angi nao maikara na murimu ucio muthoni kinya mathugumo ni megucaria njira ya kwiruta wakora guku riu guku thi wa mbegu ici ndakwira gwitagwo perineum hena karima kaumire mathugumo meyetheire njira okay ni maunire kindu twitaga na githungu watering can perineum ndikawa kwanyu ndika ni moitagiria bebe kana we cool kid wa Nairobi ni the village proper nduri cool kid no nga chef ana cool chef ne ghetto kid heriri he ndo twaitagiria nayo mai ni ndameona haria bereri na eva yari ya cuma haria nguniko-ini ri ina tumari tuingi iyo yetagwo watering can now imagine something like that in your perineum lutumitaga watering can perineum tondu mathugumo maria makigeria gwa kumira maturire gicungi matwa riu mundu ukaga agaikara uguo akororo karigo we Jesus Christ. Where did we get there? When did we get there? So it can get bad. Okay? Both for men and for women. Yes. So uguo niguo murimu uyu witagwo urethral stricture upresentaga. Uguo niguo ngemenya twina murimu uyu. No ngigakinya matuike ugie icungiri. Kana ni ignorance pretty much by the way. No do you card in. Ndio timakaga ithuĩ. Ndio kidina kio ndingihota kumishuga quote ni ignorance. Ati gaka no kamurimu ni ge guthira kamurimu ka mathugumo ni gikombe ngunywa kana ni guthie thibitari. So by the time it gets there it is bad. Okay? Na kuri andu angi ihingana akinya makagia mahiga thiini wa thungi. Stones. Ndanaruta mundu mahiga thiini wa thungi manene muno tondu mathugumo macio maikara hau ri mathugumo ni cumbi ore maraikara hau ri mathia magithondekaga tumahiga twa cumbi wakora thungi ihurite mahiga hau. Okay? Ni undu wa murimu ucio witagwo urethral stricture. My God. Na ni muingi gukunja kwanja andu anini sana anake a miaka less than 50 years. Okay? Wikuo muno. Riu woka uguo ri twikaga atia? What do we do? What do you do? Yes. So we investigate you. Njira cia guguthima njira cia guguthima so undu wa mbere no nginya nituguthima mathugumo twari tumenye kana wina infection tuthime ringi no ko wina murimu wa sukari turore higo ciaku kana ni affected iraruta wira atia tucoke he mbica tuhuraga itagwo MCU mbica iyo ni ta x-ray koguo uguthie kwa x-ray ugekirwo ndawa itagwo contrast ndawa iyo ugekirwo njira ya mathugumo ri ukahura mbica
ona twahura mbica ri ni ga film o ta ka x-ray uguo ri ukandehera ka x-ray kau ngagathoma ona ndarora uguo ri ni kuona njira yaku ya mathugumo haria inomo na haria hatari nomo koguo mbica iyo ni hotaga gutwira atiriri njira ya mathugumo ri ikundereire ha no kunderu waku ri woigana atia no kunderete handu hamwe kana handu haingi okay na ni complete ikunderete yothe few kana ni icigo okay ni uratigia tu mathugumo kanasa kuri andu makunderaga by the time maroka matiriki mathugumo maumaga koguo mufira moka mekirwo mufira haha ndaini by the time maroka kwi ndagitari munene ri mufira wi ndaini ni maroka tukambia ha tuganda turambiriria ha wona twahura mbica witagwo MCU ri ni twiraga maundu macio mothe ha ikundereire haigana atia maita maigana ni complete ni higanite yothe kana ni tigitie gacira kuringana no guo ri riu tukamenya tuguthondeka atia tukuhuthira njira iriku cia guthondeka kuringana no guo so treatment wona tuona uguo rugano ruu ri riu tukamenya tuguthondeka na njira iriku na he njira mithemba teta tugu ya guthondeka so kuri mundu ungikora ati gacira gake akunderete handu hanini muno less than 1 cm na ndihiganite biu andu acio tumathondekaga na njira ya endoscopic basically gwikiraga kamera riu tuguthii theater watheco gacindano ka mugongo kaganda kuma haha njohero guikuruka twekiraga kamera hau twekiraga kamera ri kamera kau ni gakona kahiu tugatemo hanini ruru gatitari kaundu gakuga cheza sita ni kindu tuthire theater ni kindu githieta this is serious yes wona twathi theater ri tukahingura njira iyo na kamera koguo nduri handu ratemo riu ino nduri na kironda handu twekiraga katheta hau kana mubira thuku ithatu karutwo wewe sawa rugano rwaku ni rwathira so that is patient number 1 ucio ni mundu njira higanite handu hanini muno na nio kathieta tene okay acio mundu we very very aware of ati that is abnormal ule rabia guthuguma ndaiwa tadirakira mathuguma macio hanini iko shida ucio nio kathieta tene no andu aria ingiri mokaga njira higanite biu 50% ona ti 50 by the way ona ti 50 more than 50% maybe about 70% mokaga njira higanite biu mufira ndukatheta ndingingira njira-ini ya mathugumo koguo mufira ikiritwo haha ndaini now gicunjĩ kiu kia andu acio ri tumathondekaga na njira igiri wa mbere ni ona riu na haha ngwire hetagwo perineum gatagati ka haria mbegu cithirire na haria njira ya kioro hetagwo perineum so hau niho tuthiaga tugatinia tugatema hau wona tugatema hau ri tukahingura ugakora njira ya mathugumo ndu njira ya mathugumo ni ta kamunari literally ni ta kamunari uguo niraririkana we wanjira wa gicagitani tugitiriria mbembe mai ri kwiri mutwatwaraga na minari na minari ukorwo ndiraingirana ri wasinagira hari uguo gekira mwakini oko gatonyania nigetha ikarama now just imagine ati njira ya mathugumo ni munari ucio no hari gatagati handu ekite atia hakunderete riu kiria twikaga wona twahingurana hau ri tuthiaga tukauruta mubira ucio munari ucio wa mathugumo tukona hari ukunderete mukauruta wothe riu ndugukiruta hari urenda ugatinia hau hakunderete ri ririti handu ta 1 cm kana 2 ugatinia muico uyu na muico uyu agakunderete ukeheria ukaruta completely ugacoka ukanyitithania riu muico uyu na muico uyu ungi ugacokia no to gutuma ugekira gakatheta hau thiini ugekira ru kamuna mufira katheta hau thiini ugacoka ugatuma all round ukanyitithania bas rugano rugathira you are fine sorted iyo ni proper theater iyo ni proper do urologist makoro me plumber now that is proper plumb work ni kunyitithania titurauga mai no nginya mangiitika mai no nginya mahituke basi mathugumo no nginya mangihituka na waku nurona haha thutha tukaruta njira ya mathugumo ugatinia haria hahinganite ukeheria ukanyitithania bas no we waku guthie that deep todo wa ignorance no, well ni kuria gimata itari taru mundu ngikorwo ni road traffic accident you see sometimes there's nothing you can do about it yes ni hanikire todo ucio oko ni accident yoka ya tumania hau all of a sudden okay no kuria ngi murimu ndukiraga ati ukaugia no it is a progressive disease yes kogo no uriguaga symptom iroka ciuka kahora ti malaria ati urokira ugakora wina ni urayu hatina ni uratahika no
ni mũrimũ ignorite, you have ignored over time ĩngĩgakinya hau. Koguo rĩu acio nĩ angĩtũthondekaga ũguo. Harĩa angĩ nao ũngĩkora harĩa hahinganĩte nĩ hanene mũno atĩ ndũngĩhota gũtinia weherie ũnyitithanie tondũ space nĩ eka atĩa nĩ nene mũno, koguo ndũngĩhota kũrehe mũico na mũico ũyũ. Koguo rĩu hau nĩ ũtũmire njĩra ĩngĩ njerũ. Na njĩra ĩrĩa tũtũmagĩra rĩ, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo grafting. Na gĩthũngũ tũmĩtaga BMG, buccal graft. Gũkũ akameme no amendiagire kũhũthĩra gĩthũngũ kĩritũ ũguo. Grafting rĩu nĩ ĩrĩkũ? Grafting twĩkaga atĩrĩrĩ, ona haha kanua, ona haha ũguo rũrĩmĩ-inĩ na haha thĩinĩ, na haha ũguo ika-inĩ na thĩinĩ. Rĩu ndĩreciria atĩ mũndũ othe kamera-inĩ, mũndũ othe nĩ arona. We mũthikĩrĩria imagine nona hau ũguo ũrekĩra rũrĩmĩ na hau thĩinĩ ũguo mwena-inĩ, ika-inĩ thĩinĩ ũguo, na hau he nyama ĩkoragwo ĩyo very soft. Njĩra ya mathugumo na thĩinĩ ĩkoragwo ĩhana ũguo, by the way, very soft. Rĩu tũkaga tũkaruta gakothi kau kana thĩinĩ ũguo, okay, tũgagatwara harĩa njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa. Mũrutaga kanua? Tũrutaga kanua. Abotige rĩu tũthire rĩu mũrimũ ũyũ nĩ ũtũreheire problem. Reke twambe tũrehe mbiru haha Muigai. Twambe tũrehe mbiru. Jeff nĩ amaka. Jeff tondũ wa rĩrĩ o imwe tu Henya. Yeah, exactly. Ũhoro waku my brother? Mwega biũ. Ndĩramenyithio kuma kũrĩa gwa cheza sita. Yeah. Atĩ we wĩ mũhotani. Nĩhotanĩte. Ĩhotanĩire kĩndũ ngũ? Hotanĩire 100,000. Ciringi 100,000. Kamũthako gaka ndakaigire redio-inĩ. Hihinya *675#. Niĩ ngĩthiĩ kwĩ option 1 cheza sita. Ngĩkĩra namba yakwa ya mũnyaka. Ngĩcoka ngĩigĩrĩra ciringi kĩbaũ. Instantly niĩ ona ndietĩkirie. Ngĩona mbeca ciaingĩra. Na rĩu mũndũ ũrathaka cheza sita rĩ, ũngĩmwĩra atĩa ciĩgiĩ cheza sita? No ndĩmwĩrire mũthako ũyũ nĩ wa ma. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩrĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Chef, rĩu no akĩigua rĩu maũndũ marĩa twĩ namo. Reka tũthomithie. Na kwĩna urologist aingĩ mũno maragũthikĩrĩria ndagĩtarĩ mũnene. Maraiga sure ũhoro wa urologist nĩ wĩra wa plumber, no nginya maĩ mahĩtũke. Urologist wĩtagwo Dr. KJ Mburu, ndagĩtarĩ mũnene. Gũtirĩ thibitarĩ ataingĩraga, kaingĩra St. Scholastica Uzima, Thika Road, Murang'a, Agakani. Araiga rĩu Bible nĩ irengwo rĩu, araiga andũ nĩ matige ignorance. Thank you so much Dr. KJ Mburu, ndagĩtarĩ mũnene. Arathikĩrĩria ndagĩtarĩ mũnene. Yes Mburu. Ta njĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ, atĩ mũkaingĩra rĩu ningĩ kanua. Rĩu haha nĩ harĩa hatarĩ na mĩtheko. Haha hatikoragwo na mũtheko hĩndĩ ĩyo, by the way. Rĩu gũthũkanĩte o rĩmwe. Twaingĩra na harĩa Ngai amũteithagie. Na nĩguo mwe itherũ rĩingĩ. Ona Mburu ũyũ akĩrĩ itherũ rĩingĩ mũno. No rĩu ndũĩ maica matirutaga, ndũĩ matithiũrũrũkagĩra thibitarĩ-inĩ kana na gũkũ. Na no tawe wauma haha rĩ, githĩ ndwatuĩka mũndũ nomo na gũtuĩka wĩ gũkũ nĩguo ũkorwo wĩ abnormal. Acio nĩ ndagĩtarĩ woiga. Koguo nĩ aramenya ũrĩa araiga. Oh yes. Wĩ gũkũ tondũ ũkorwo wĩ mũkũrũku rĩ, githĩ ũmena kũndũ ũkorwo ũtuĩkaga mũndũ normal. True. But same thing na ndagĩtarĩ twĩna gũkũ nja twĩ andũ very normal. Yeah. Yes. Na twaingĩra thiĩ ta mũkagũrũka. Ona twahinge wĩra wekĩra cura ya kazi. Ndagĩtarĩ Mburu anjĩra ndũ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa tũmahiga. Rĩu nĩ mwatũingĩra kanua. Rĩu twaingĩra kanua. Rĩu nĩ kũhara kanyama gaka. Rĩu nĩ kũhara tũrahara. Tũkahara kanyama. Rĩu nĩ tũgĩthimĩte. Nĩ tũthimĩte tũrona atĩrĩrĩ. Karendo kaigana atĩa, which size. Tũgakamba harĩa. Ona ũrĩa rũa rwambagwo harĩa netha rũike atĩ. Rũme. Now imagine rũa rũrĩa rwambĩtwo harĩa netha rũme rĩ. Ta rũkũnje. Ũngĩkũnja rũa rũu rĩ. Rĩu rũtiathondeka kĩrĩa gakĩndũ circular. Gatube. Gatube kau mathugumo ũkĩgera hau. Koguo rĩu no tũgũkamba harĩa. Tũcoke tũgakũnje. Gĩthũngũ tũmĩtaga tubularization. Rĩu tũkanyitithania mũico ũrĩa na mũico ũyũ. Wĩkanyita na njĩra ĩrĩa ĩtigarĩte na kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ. Wekĩra kamunari hau thĩinĩ katheta. Mathugumo makahĩtũka. Mathugumo no nginya magĩka atĩa? Mangiuma. Tondũ nĩ marĩũraga higo ĩrĩa. Mathugumo no nginya mahĩtũke. Water must flow. Yes. Yes. Plumbing.
chapter closed. Ino ni theater. Ino ni theater. Na niurihite mbeca cina ndafu. Ate? Todo surgery rari aki? Ni gukuria rindu kirikanaga ni na kurenda. Range to how much? Iyo by the way NHIF ni iriha ru renda ngwambe kwira tobe to heri NHIF no reke nyambe ngwire NHIF iriha mbeca nigetha urihe nigetha umenye atiriri average NHIF irihaga ciringi 250,000. I am telling all my friends surely have NHIF. Niramenya ati bei ya murimu ucio ndingithithe wa 200 wherever you go. Ru kurigana na thibitari ri ru korwo guthiaga kana korwo tu mabata wa mugwanja 700,000 okora kingira marima maria bro igiraga na guku guo magana matatu ru tu mabata wa bada magana mana tondu na kindu kiu no ndagitari munene ndigukuhonokia arere mundu amuraga ne mundu muno ne magiagwo ni theru tu mabata ucio ni undu waki mathugumo maya ignorance yes nini kio nyenda kurehe madagitari tika urauga ignorance watura kidney stones twanyure mai wiki igiri turariganirwo ndaigaira ni uroka maranji kuga reke tunywe mai rio haha ndiko ndirathie inywe gia itu mahiga mia muhia na ni ndagitari mwene ndari raithi 400,000 plus otara in NHIF it's a big problem ucio ni patient wa gatatu wa guthondekwo uguo yes riu hari angina umekaga atiriri after gwikwo surgery kamero gaku tukuigua tutingenda kwaga kuigua ndagitari after operation rigita taringi cia bladder kana cia prostate hari athungi-ini ringi ni hakunderaga ukaya kindu gitagwo na githungu tumitaga bladder stenosis ugia kindu ta kiu ri nayo tuthondekanaga kamera no twari tuguthondekete hari ya mbere nguire itagwo DVIU uri utathiete muno ona nake tuthondekanaga kamera uguo koguo maundu make matikome so complicated teneri a while back ru maundu maya ma technology matanoka andu mathia magekirwo gacuma hau thiini muthoni gathi ruga karageria kuhingura njira iyo gagatindika ruo ko gutigarite karima kaigana uguo kanini gagaturikio ugekira gacuma gakararamia gagwa karutwo gagekirwo kai kanena nene akarutwo gagekirwo kai kanena nene iyo yetagwo passage of sounds. Yes, nowadays we don't do that. Tondu I remember no that tene muno when I was doing internship ndathire internship kundu gwetagwo Webuye kundu gutwarutaga wira ucio wa gwikira cuma very painful thing, but now gaya kiri munene maundu ni magiri na technology igiuka, so that is urethral. Nayo eroka with the cost. Of course it comes with a cost. Ugithi agikorwo wira waku no kuruga per person sharing ni uragia gonorrhea ri no nginya ugiuke gwika atia. Can you imagine uthiete per person sharing ukundere nyamu ino uke ha kuhurwo 500,000 plumber akiri hau ni undu waku dagitari? If worse comes to worst, complications, kidney failure, straight up waje gwetha higo. The worst that can happen is kidney failure. Higo ni ciakua, higo ni ciarie. Hari andu mokaga muthoni ugathondeka murimu uyu no gacoka ugathondeka murimu uyu witagwo urethral stricture na murimu ucio na ndwage no kaga kuhona murimu ucio gacoka ringi ugathondekwo ringi no gacoka ringi ugathondekwo ka ugacoka ringi andu acio tumetaga kindu gitagwo stricture cripple. Okay, ni ru ni matuika kiwete ni undu wa murimu ucio njira iyo ndingithondekeka ru andu acio thiaga no na haguire perineum uthiaga ugaturikia ru haria mathugumo macio maraumira ri ugaturikia na hau uguo karima maumagire ru hau feel permanent. Ru andu acio ri ru ukorwo ni ta mundurume ri uthiaga ru urakora arathuguma ru ta mutumia aigwa uguthie bata tondu angihota kurugama, so it should not get there. Ndiagire gukinya hau. Wait a minute, karima gaka riu ni permanent gatika hingika tondu ru njira yaku ya mathugumo ithondeketwo maita maingi ni yatwikire cripple, ni yatwikire kiwete, gutiri ndu tungika. Ni twageririe njira yo ya kurege kanyitithania, ni twageririe gwikira graft, maundu macio mothe makirema na gutiri kundu ngithie njira yo ithondekeke. Etago ru acio tumetaga stricture cripple kana urethral cripples. Ru gathondekwo permanent gatika hona tugaturikia na hau thi hakuhi na njira ya kioro tugaturikia hau gukorwo ni guthuguma urithia ta wa kirumba ugathi ugasquat hau
kaima ndagĩtarĩ matuhe thayu manĩtũgeire stress no nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha maũndũ macio matigĩke atĩa matigakinye hau mũndũ ũcio ona akĩgĩire na stigma. Yes. Yeah, stigma. It is. Tondũ rĩu ũngĩcemania na mbembe na mũhahĩtani tomera thĩ gũkanjuge kamani karathiĩ bata karaikarĩra kĩoro ta mbembe kathiĩ harĩa gũgĩkatĩri gũsquat harĩa rĩ ithuĩ tiagĩthũka rĩmwe. We should not get there. Tiga kũmaĩrĩria ma mutumia mũirĩtu na nĩkĩo ndoka haha netha ngwĩre maũndũ maya mekuona nĩ mahanĩkaga no tũtiendaga I can tell you no ngĩũria mbũrũ hau nĩago no gũkwĩra gũtirĩ urologist wendaga gũthondeka stricture. They are difficult surgeries. Ti ũhoro wa gũtheka. No ikare hau mathaa matandatũ. They are difficult surgeries. So ti atĩ nĩ tũciendete mũno no ndũ ciagĩũka rĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ wakinya no ũthire kũ urologist. It's the last place you will go. No tũgũthondeka but tũtige kũmaĩrĩria tũticiendete. We don't love them. Koguo nĩ harĩa ũngĩrwo for example nĩ gũthura ũrathura wĩna patient wa kũ-replace higo kũgucia kahĩtũ mahiga na stricture. Ndĩrathiĩ kũruta higo na ihenya mũno. Igue kũmaĩrĩria maũndũ ma mathugumo. Yes. So we should get serious. Tũtiagĩrĩire gũkinya hau. Tuma haha atĩ if worse comes to worse nĩ higo gũthũka. No, I've seen people on dialysis mareko dialysis nĩ ũndũ wa stricture. Young person, I had one somewhere. He's 20 something. Oh God, no. He got agire mũrimũ wa barabara. Accident. Mutino wa barabara. Agĩthiĩ agĩthondekwo njĩra ĩkĩhingũka. Karũ ningĩ kunderete. Na andũ acio no amenya matimenyaga atĩ mathugumo nĩ maratigara. That is a problem. Tondũ magĩa kĩndũ gĩtagwo chronic urinary retention. Wagĩa kĩndũ kĩu gĩtagwo chronic urinary retention. Andũ iguaga ruo ona ndũmenyaga kwĩ mathugumo maratigara by the way. Aca. Wethe ũgathugumo tũnini ũkarĩkia. Mathugumo macio mambagia gũcoka na thutha makaimbia higo. Rĩngĩ ũrathiĩ thibitarĩ tondũ magũrũ nĩ maimbire. Ũrathiĩ harĩa ũkerwo mũthee take twambe twĩkĩre catheter ũthiĩ harĩa dialysis. That's the worst that happened. Higo igathũka. Na higo ciagĩthũka no no cigĩkũrage. Higo ciagĩthũka ndũĩ no cigĩkũrage. Nĩ gũkua. Imagine ũgĩkua nĩ ũndũ wa urethral stricture. Atarĩ kwaga head. Ũratwĩra ũguo na nĩ wambire nginya watwĩkĩra karima na thutha tũtirĩ na head. Kai rĩu nĩ twĩke atĩa ndagĩtarĩ? Rĩu nĩ mwĩke atĩrĩrĩ ũkorwo wĩna thĩna wa mathugumo rĩ amba twarĩri wega tũnyite wega. Rĩu nĩ tũgĩire stress. By the way, it is a very stressful topic. Andũ mekaga atĩrĩrĩ, people ignore a lot. Kosa mũgĩkũyũ tiga kũmũigua ũguo. Ndangĩtĩra atĩ gũthiĩ kamũkũnji atĩ athiĩ kwa ndagĩtarĩ mũnene. We need to be serious. Thikũ ici nĩ marageria. Anga andũ nĩ mararuta wĩra mwega mũno by the way kũmathomithia haha. Nowadays nĩ marageria nĩ maroka thibitarĩ gatene by the way. Nĩ marageria. So angĩkorwo mũthikĩria wĩna thĩna wa mathugumo ũkorwo rĩngĩ nĩ ũraigua ũrĩa wathugumaga na hinya tiguo ũrathiĩ thaa ici. Nĩ ũrakihĩra mathugumo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩkĩhĩra mathugumo. Mathugumo magĩrĩirwo gũkorwo makiuma naturally. No waigua atĩ nĩ ũrakihĩra nĩ ũrambia kũgĩka atĩ hau atĩ nĩgetha mũime rĩ mathugumo iko shida nĩ gũthũkĩte mũno nĩ gũthũku. Angĩkorwo nĩ ũraigua mathugumo rĩu ningĩ ũrokĩraga rita rĩmwe rĩu ũrokĩra maita matatũ mana matano ũmenye gwathũka ndũngiuma thĩka ũkinye Nairobi ũtarũgamĩtie matatũ. Ndagĩtarĩ we ndereba tarũgamie nyambe ndue mata tũu tũmata ũmenye nĩ gwathũka. Tondũ actually mũndũ nĩ emenyaga. Of course you know. Nĩ ũmenyaga there is a change. Yes. So thiĩ ũrorwo tene ndũkamaĩrĩrie tondũ akĩmaĩrĩrie maũndũ ma nĩ meka atĩa nĩ magũthũka. Megũthũka. Nĩtwarĩkia kana twĩkũnie rĩu reke ndĩmatigĩre hau reke twethe karwĩmbo tũngĩkĩra ndagĩka iria citigarĩte rĩu tũrekie tũmere kũrĩa megũka. He mũndũ ũratwĩra atĩ it won't be expensive when we value ourselves. It will make a lot of sense without ignorance. Yes, absolutely. Ũcio nĩ philosopher, ũcio mũndũ ũcio nĩ mũũgĩ. Tũtige kũmaĩrĩria.
maundu matu ni ignorance tondu ndwaga ni ukoragwo ukimenya something is changing within my body. Yeah, you always know. Of course. Ona mathugumo ngigwa manuka tofauti na ira ni umenyaga. There's a problem. Ukiona mathugumo mena thakame, I mean. Yeah, kwina thina. No auga ihire ke njetere rucio ngari magaguthera. Magithere rucio wiki iyo ingi ngione ena thakame. No. Odo base matiagire ukinya hau. Ndagĩtarĩ rĩu tũhe namba cia thimũ. Tũrenda gwetha karwĩmbo kamwe ka Muigai. Maica no maya. Andũ aya kwa ũrĩa wamatiga. No ndĩmetheire karwĩmbo we nice. Ndigũmekerera kĩnua me no ndĩmekerera karwĩmbo nice. Polite. Kago sanitize. Tondũ twero tũgĩa head. Tũhe namba ndagĩtarĩ. Oh my. Namba cia thimũ rĩ. 0113 035 848. Yes. 0113 ukanyita tafadhali murata wakwa 0113 035 848. Yes. 0113 035 848. Igenda kwerehe na maguru. Ugenda kwerehe na maguru ri. No ujethe ru na makinya ta thia. No uke haria Upper Hill. He nyumba itagwo 40 suit. Yes. 40 suit inyitanite na thibitari nene ya Kenyatta thibitari. Gorofa ya 8. 8th floor. Room namba 9. Koguo we kuria gorofa-ini urerorera andu kuria Nairobi. Ngoragwo ndikimerorera kuria uguo marathi person sharing manyitanite. Ukamenya nĩ mũgũka. Kamenya na ijui. Ngonorie kumuringa nĩ mũgũka. Kisonono kwege kumuringa. Ndio hadi mwetereire. 8th floor. 40 suits. 8th floor. Room 9. Room 9. Itagwo Mirazi. Room 9 Mirazi. Yes. Ake mundu gikorwo na guku mwena wa Thika kana Muranga he clinic itagwo Equity Afya Medical Center. Equity Afya Thika. Thika all Friday thaa 8 koragwo hau. Equity Afya every Friday thaa 8 ukoragwo kundu kuu. Riu handu ha gweterera mathugumo manje gukutanga uthithie tati mathaa matandatu kureme uthi wikirwo karima hau. Kureme guthukie higo. Caria ndagĩtarĩ munene. Higo ikuru nine caria ndagĩtarĩ munene. 0113 035 848. Thank you so much daktari. Karibu sana. Waria turi ithui. Nabe nginya kuo. No ira ka problem. We mugonjwa. We no agando agirigiri ya chum. No kwa wale ya buko. Ile ya buko. Ode papazo, tu papazo sharing. Akirimi no. Aigo ora jamani kijana masmoka. Tule birum. This is very serious. Na ndagĩtarĩ hĩndĩ wengĩ aciari nĩ marenda ũtwĩre ũhoro wa ciana gũkorwo ciaciarwo tũgacokia tũmahiga na thĩinĩ. Mbegũ cikaga gũikũrũka. Yes. Itagwo undescended testes. Ũhoro ũcio nĩ tũtarĩrie. Ũhoro ũcio nĩ tũkaria. Tũaciari nao nĩ mararekereria ciana cigĩthiĩ kũrua nĩguo iramenyeka. Tamaka by the way ũcio nĩ ũguo na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ hypospadia. Hypospadia ni kuga atiriri njira ya mathugumo ri ona ya mwana wa kahia agire kuigukira haha iguru wakora njira higukire ha mwena na haha thi wakora riu njira higukire mwena mbegu cina haria iguru no wi muciari nduri wa menya kinya hindi ria mwana ucio arathie kugimario riathie kurua niguo ironekana iyo ni ignorance. Murata wakwa aranjirire sani yake aramizire opportunity ya gutuika mujeshi maigirio haria maigirario ceko kora tuika nyamu imwe mwiri. Imagine mwana ucio is very frustrated. Yes, it is bad. Na ni arahetokete maundu mothe riu no nyamu ira ndiramenyaga ni qualification ndugithi kwa jeshi jeshi na omena kiria bamenyire uzu mararora netha meke atia ya muico igire na actually ati ono ngikorwo wina tatu ndunge wira kwa jeshi koguo nikio ndirenda kuruta wira na kio koguo we nduri candidate holiday wija marakora nyamu imwe hatire riu boy ina stress muno. Tukwari horo acio God bless you. Thank you. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Osanie, Muigai sister, ya makuria, Materi, Mararo.
njira nacio jengoro kiarira gĩtihatanaga mũndũ arĩ gũthitangwo nĩethitũraga ndibũ ciĩrĩa hana ndiragũagũaĩwe Bibirinye waku daimire kefia Wamosakane wakere agamondo Were tendaima waku dikonoke Kandi ahikine